Arĩmi iria kuma Solio Laikipia ya irathĩro rĩu nĩ mahũmũkĩte hathara iria makoretwo magĩthiĩ nĩ ũndũ wa iria rĩao gũthũka thutha wa kũreherwo macini ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrahũthĩra hinya wa mĩrũri ya riũa. Maugĩte ona kĩgĩna kĩrĩa maronaga kĩa iria rĩu nĩ gĩkuongerereka amu thogora wa thitima rĩu nĩ ũikũrũkĩte kuma ciringi 25,000 nginyagia 1,000 o mweri. Gĩthũi wa Wairimũ arĩ na riboti ĩno. Itura rĩa Solio nĩ rĩkoragwo rĩhotanĩire harĩ ũrĩmi wa ng'ombe cia iria na thengia ya mathĩna maingĩ ta wagi wa mbura. Ũrĩmi wa iria ũkoragwo ũrĩ gĩtugĩ kĩa bata kĩa mĩtũrĩre yao. Ũrĩmi wa iria gũkũ rĩ ũkoragwo ũrĩ mwega, no thĩna ũrĩa ũkoragwo kuo mũno rĩ kũngĩara rĩ nyeki ĩnyihe rĩ ng'ombe nĩ ciagaga irio cia kũrĩa. Nĩwona rĩu kĩrĩa ona tũbataraga mũno gũkũ nĩ gũkorwo na maĩ nĩgetha tũhote kũrĩma onakorwo nĩ thara ũcio kana irio cia ng'ombe. No iria gũkũ nyeki ĩno ya gũkũ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega. Mũhĩnga wao mũnene ũkoretwo ũrĩ kũiga iria nĩ amu macini iria marahũthagĩra tene irahũthagĩra hinya mũingĩ wa thitima, ũguo kĩgĩna kĩa arĩmi gĩgakundera kĩerekerio kũrĩha thitima. Twahũthagĩra thitima na thitima rĩngĩ na rĩngĩ nĩ irakoragwo ĩrĩ igũrũ mũno. Wakinya handũ atĩ mbeca iria irahũthĩka nĩ thitima nĩ iratũma nginya ona marĩhi ma arĩmi manyihe. Ona iria rĩarehwo nĩ rĩgĩtwaragwo harĩa kura-inĩ rĩkaga gũthũka. Kamũira rori ya kũgĩra iria rĩu yũkĩte, rori ĩyo yoka ĩgakua iria rĩu ĩgacoka ĩgathiĩ na iria rĩu. Arĩmi rĩu maugĩte thutha wa kũreherwo macini ĩno matanyĩte kũiga iria makĩria, kũgĩa mbeca makĩria na kũnyihia ũitangi ũrĩa ũrarĩho wa iria rĩathũka. Tukitumia stima ya Kenya Power tulikuwa tunatumia kadri ya 25,000 mpaka 30,000, lakini saa hii kwa sababu mtambo wetu ile inaitwa hybrid tunatumia tu shilingi 1,000 peke yake kwa mwezi mmoja kununua token. Thitima rĩ yarĩ okuo na rĩu rĩ thitima rĩ yahora rĩ iria rĩgathũka ũgaikara. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Kenya Climate Innovation Center rũrĩa rwakĩte Thefueno Felix Magacho nĩ athingatĩte aikari kũhũthĩra hinya wa riũa gũtabania mĩhang'o yao ya ũrĩmi nĩguo magĩe na umithio. Them initially, paying power bills of 25,000 Kenya shillings per month, and right now with the installation of these solar chillers and coolers, they have been able to reduce that one to 1,000 Kenya shillings. I mean, who would not want to have that kind of saving passed down to their farmers? So we don't have an alternative. The only way is to ensure that farmers have been able to adopt these technologies. Thefueno ĩrĩ na ũhoti wa kũiga iria rita 2,000 na ĩgũtungata arĩmi 500 kuma icagi ciothe 7 cia Solio. Gĩthũi wa Wairimũ, Laikipia.